Jubilee na kĩo gĩtitigĩtwo na thutha na mũthenya wa ũmũthĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru na kũrĩa aranyabara mĩhang'o ĩno. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩno ya Meru Nelson Mutweri nĩ araranĩria na Jeremiah Kioni kũmenya mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mutweri, agĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka kaunti ya Meru. Nĩ thengio mũno, ndĩrakũnyita wega ndĩ mwena wa Meru. Umuthi leo tuko na Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, na kama ambapo mmeweza kueleza ni kwamba chama cha Jubilee wameweza kuamka na kukua na ule muamko wa kufika mpaka mashinani ili waweze kueneza usajili wa chama na kuimarisha chama tunapofikia ule mwaka wa 2027, tukijua kwamba chama cha Jubilee kimekuwa na misukosuko kidogo, na saizi ni kama kiko imara na kinaimarisha misingi yake huku mashinani. Na bila kuongea zaidi, nitamkaribisha ambaye ni katibu mkuu wa hiki chama Jeremiah Kioni aweze kuambia Wakenya hiki chama kwa saizi kinaendelea namna gani, nini wako nao Meru, wameweza kusajili wanachama wapya, uchaguzi umeenda namna gani, na aweza kutuambia mengi zaidi kuhusu hiki chama cha Jubilee. Karibu hapa Kameme TV, bwana Kioni, tutatumia lugha ya Kikuyu. Asante sana. Haya. Nĩ ngatho nĩ kũgĩa mweke wa gũkorwo rĩngĩ tũrĩ thĩinĩ wa station ya Kameme. Tũkoretwo gũkũ Meru kuma mũthenya wa ira tũgĩthondeka kĩama kĩa Jubilee. Kuma rĩrĩa twaikirie kura tũtikahotete gũkorwo tũgĩte na mweke wa gũcera Matuura-ini makĩria gũthiĩ counties, na ũhoro ũcio nĩguo wambĩrĩirie rĩu, na tũkoretwo maũndũ-inĩ marĩa bũrũri-inĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wao, ndeto cia dialogue, ndeto cia maandamano na maũndũ macio mangĩ mothe, ona ngucanio iria tũkoretwo nacio itararĩ na bata thĩinĩ wa kĩama. No rĩu nĩ tondũ nĩ tũraikia maitho kabere, twakorwo gũkũ Meru mũthenya wa ira ona ũmũthĩ nĩguo tũhote gũthondeka wabici ciothe cia kĩama, na nĩ twahotire gũkorwo na gĩthurano gĩa officials a kĩama kuma level kana ngathĩ ya county, na tũrathiĩ ya constituency, na tũrathiĩ ya ward. Koguo thĩinĩ wa Meru kwĩna ward 45 na gũtirĩ handũ tũtarĩ na officials a kĩama kĩa Jubilee. Twarĩria kũrĩa tũrĩkoragwo goni Nairobi twaria, nĩ tũramenya rĩu nĩ twakinyia ũhoro nginya harĩa kĩanda ha kĩama. Tuoma gũkũ rũciũ twĩ Naikuru gwĩka o ta ũguo, na gĩtũmi nĩ tondũ tũrĩ na members na wabici iria twanakorwo nacio, no rĩrĩa hĩndĩ ya gĩthurano andũ nĩ magĩaga na mĩeke ya gũthiĩ kũngĩ, mũndũ akaumagara, ona ningĩ wakora andũ na arĩa mathurirwo nĩ magĩa na mĩhang'o mĩingĩ mũno, matirĩ na mĩeke ya gũkũria kĩama. Koguo kĩrĩa tũreka nĩ gũka na gũkũria, tũrĩ na kũmenyithia arĩa athure, no makĩria nĩ andũ arĩa matarĩ na maũndũ mawĩra manene maramoha, tukagĩa na mweka wa gũkũria kĩama. Naam, unaweza tueleza kidogo kwamba chama cha Jubilee kwa saizi tunajua kina mikakati mingi sana. Mna mikakati gani kuhakikisha kwamba mnaweza kuweka serikali katika to keep it on toes kwa kimombo, ama kuweza kuishinikisha serikali ili iweze kufanya gharama ya maisha ipungue? Ni kipi kama chama mnaona serikali ya Kenya Kwanza ni kipi hawajafanya na mnaona ni lazima ifanyike ili gharama ya maisha iweze kukua chini? Hatarĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũtonete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ nĩ gũkĩte kĩgeni, kĩũndũ tũtareciragia tũtarĩ twegerĩgĩrĩra, ona arĩa maikirie kura magĩikĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ, gũtirĩ mũndũ waikagia kura gũthũke. No maũndũ marĩa tuonete nĩ maũndũ matarĩ ma gũtũteithia gũthiĩ na mbere, mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria Mũkenya nĩ ũndũ wa magoti na maũndũ maingĩ. Na Mũgĩkũyũ augaga ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Ũrĩa twĩnaguo ta Jubilee na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩrũa kaunti-inĩ ciothe nĩ make sure nĩ twanĩrĩra, tuge atĩ tũtingĩtĩkĩra ciana citũ cithiĩ na mbere na kuongererwo school fees, maremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Tũtingĩtĩkĩra gĩthomo gĩtuĩke atĩ kĩracabithio na gũkũ River Road, andũ amwe makoragwo monete kĩgeranio mbere ya arĩa angĩ. Tũtingĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ thibitarĩ iria irakoragwo na ndawa rĩu gũtirĩ na ndawa, ũgĩthiĩ kuo no nginya ũrĩhe. Tũtingĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nyamũ ta KCC, Kenya Seed na iria ingĩ nĩ ciendio twĩroreire nginya KICC, nyamũ ciakirwo cia gũteithia bũrũri, Kenya Pipeline na iria ingĩ ciendio oro ũguo twĩroreire na twage kuga cha. Tũtingĩtuĩka atĩ mwana auma thukuru arĩrĩhaga gĩtambulisho 1,000 waiywo nĩ tondũ gũtirĩ na security ũkarĩha 2,000.
marĩ mona ndaigua na ngari wacoka uthii na ngari itarĩ thambie nĩ ũrĩrĩhagio ciringi 500 kana ũkĩrĩa makũhĩtũkia. Mawatho macio maratuĩka nĩ makũhĩtũkio, wĩra ũrĩa tũrĩ naguo ta kĩama kĩa Jubilee na nĩkĩo tũrorũra matũra-inĩ na andũ nĩ moke macoke mũciĩ twĩyandĩkithie thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩguo tũhote kugĩrĩria na tũrũgamie munĩko ũyũ wa rũĩ, tondũ twagwĩka ũguo tũrĩ ũgwati-inĩ. Hatirĩ mũndũ tarona tũrĩ ũgwati-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa watuĩkire nĩ agwathana bũrũri agũtũra ndege-inĩ athiĩ akorera mũndũ ũrenda kũgũra ngari citũ akendia, agĩũka gũkũ makũhanana na Wanjakoya ũrĩa augire atĩ nĩona thoko ya ngengere cia hiti atĩ twambĩrie kwendio. Twaga kuga mbu twanĩrĩre na andũ aitũ mamenye ũguo na tũcoke tũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩ tũkuonjio. Ndagĩka ĩno tũrĩ haha andũ aitũ Aramu mararara nja makiugithio mbu, noguo kwambĩrĩirie hĩndĩ ya Moi tũgĩkora andũ macinĩtwo na makoragwo andũ aingĩ mũno. North Eastern noguo andũ marekwo, mwena wa Trans Nzoia Uasin Gishu twĩna ikaya inene mũno wa andũ a makĩria marĩa maumĩte kĩrĩma-inĩ. Tũke hamwe tũcoke nyũmba twarie na mwario ũmwe, tweka ũguo arĩa marenda gũtũnina nĩ magũtigana na ithuĩ na nĩtũkona rũciũ rwitũ nĩguo tũgĩe na mweke wa kũmeheria thirikari-inĩ. Barabara nĩcio icio ithe ciakagwo nĩ Uhuru ciothe nĩ irugamĩtio, ndemu nĩ ciathamirio. Ĩno ya Sagana gũthiĩ Keno contractor nĩ areheria atĩ ndararĩhwo mbeca. Nĩ waigua atĩ gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ mbeca cia kũrĩha mĩcara, na igoti rĩrĩa rĩroywo ona hĩndĩ ya Uhuru rĩtioirwo, na tũtirakĩona kaũndũ karekwo ta barabara iria irakagwo cia rĩera-inĩ nĩ Uhuru na marĩa mangĩ kana SGR gwĩtuĩke nĩkuo mbeca irathiĩ. Andũ aitũ ũkai tũnyitane tũmenyerere rũtanaringa rũĩ tondũ haha harĩ na ũgwati. Haya, mwerekera wa ngwatanĩro ya Mount Kenya unaweza isungumzia namna gani? Ni wega andũ mamenye rĩngĩ, nĩ ngũigua andũ makiuga nĩ makwenda kũgaya Meru ĩthiĩ nyitane na Ikamba, na maũndũ matarĩ mekwo nĩ akũrũ aitũ. Ndũkagerie gwĩciria nĩ ũkũmeka ũteithĩke, nĩ ũkũra njĩra. Kwĩragwo itoka rĩhandĩtwo nĩ mũndũ mũkũrũ ndũkarĩkonye. Ũhoro wa Gĩkũyũ, Embu na Meru gũkorwo marĩ hamwe nĩ ũhoro wambĩrĩirio nĩ arĩa maciarĩte aciari a aciari aitũ, na tũngĩtuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria gũthiĩ njatũ nĩ tũkũnyarirwo. Ririkanai mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra, na rĩu aigua andũ makĩgucio na haha na harĩa hangĩ nĩ tũnyihe hinya witũ, biacara citũ ithire. Menyai makadamia tũretagia igana rĩa 20 kilo, ũmũthĩ nĩ ciringi 1,000. Kahũa tũrokire twerwo atĩ kwĩna cartel, rĩu kerekeire kũhuthĩra nyũmba. Iria nĩ ndagweta ũhoro wa KCC nĩ gũthiĩ rathiĩ. Seeds tũratuĩka ndũngĩtuĩka atĩ nĩ gũcoka kũhandaga mbegũ ũtagũrĩte nduka, ndũngĩcuria mbembe ũrĩa twacuragia ũkahanda. Nĩ tũraigua atĩ ona ũhoro wa irio cia ng'ombe ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgwĩthondekanĩria kana ũhingũre nduka. Aya, tukiuma kũu mwena wa Meru ũcio nĩ Jeremiah Kioni na nĩwe mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gũtetera ihoto nĩ rũrathomithia anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũgitĩri horo ũndũ ũmwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutithania wĩra nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na kũgitĩra na ningĩ kũgitĩra indo cia ihoto cia o mũndũ. Tũthiĩ mweke ũmwe kwĩ Dennis Fudi ũrĩa wĩna ndeto makĩria ciĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ na ũrĩa cibatiĩ kũgitĩrwo. Dennis Fudi, angĩkorwo nĩ ũranjigua thiĩ na mbere. Nwega mũno Gĩcumu kuma studio na Mbuge Kavindari gaka nĩ thĩinĩ wa mwena wa Runyenje na makĩria thĩinĩ wa Embu East kana Embu ya irathĩro rĩa bũrũri iria irathĩro nĩguo gũkorwo nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩtio vane rũvonge rwarĩkia kũgweta nĩguo kũthomithia andũ matiganĩte kana gwatĩtĩmi matiganĩte mũndũ megiĩ ũrĩa mangĩhota kũgitĩra kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩa matũra-rĩ na andũ amwe na nginya gũteithia andũ gũkinyĩrwo nĩ ihoto ciao. Na Mbuge rũvonge rũrũ rũrathomithia kana rũretete vamwe mabitha a ngathĩ ya igũrũ a rũvonge rwa borithi. Twĩna ũndũ ũmwe na anene ya makanitha kana atongoria ya makanitha, twĩna ikundi cia bodaboda, twĩna ikundi cia matereva na ũndũ ũmwe na nginya ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ na ũndũ ũmwe na ikundi cia atumia arĩa makoragwo mena mũgambo kũrĩa matũra-inĩ. Na kuo nĩ kũmbĩtĩkĩrwo ngũrengeranĩria na OCPD wa mwena ũyũ nĩguo rĩngĩ kwenda kũmenya tondũ mathomo mama matabanĩtwo kuona kũrĩ na gap kana kwĩna mwanya ũrĩa ũkoretwo ĩvũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri ndũrabata kũgacĩra kũrĩa matũra-rĩ na ũndũ ũmwe na ihoto cia andũ itirabata gũkorwo ikinyĩrwo ũrĩa gũkagĩrĩrĩkĩte. Kuo nĩ kwenda kũmenya rĩngĩ labda najua tutazungumza kwa Kikuyu kama utakubali, na naomba kumenya ringi ni mianya ĩrĩkũ
monete ni gukora mwavo muthi na muratanya gukora mukimika kana mukithinga mianya yatia twambirite na mareto mako. Amaretwa njitagwo Anthony Maina na ni sub county police commander wa Embu East eneo bunge ya Runyenjes. Ni tukoretwo tukiona uhoro wa wongerereki wa sexual gender based violence, sexual offenses, na ni tukoretwo tukigia na reciria ria uria tunginyitanira na ikundi ngurani kuhakikisha kuona ati ugitiri na uhoro wa investigation ya cases icio ni gukorwo igithii na njira njega na tuone ati cases icio ni ciagia na uhoro wa kunyihanyia. Na ringi thina maundu mamwe muntu arikia kugweta thaa cingi ni tuonaga mabitha borithi ni marorotwo ni gukorwa thaa cingi mativota kurumiriria cases icio uria kwagiririkite ndicio undu ucio urawariria atia Kavinda Riga kana uria muratanya kura mukiuthi ni gutigira ati mundu aguothe ni urabata kuona kivoto giake. Kire tumite tugie na mucemanio ni ati mahinda maingi riria maundu mekikaga Matuura-ini police officers matikorwo me hau. So mundu wa mbere gukorwo ikinya hau ringi ni family members. Akorwo ni uhoro wa twana tunini gukorwo tukinyitwo na njira teyo ya defilement. Andu aria me hau ni majirani. Cio ni andu a mbere gukorwo hau. Na kaingi ni gukoragwo na urito wa kinyia report iyo kana ukorwo na undu wa andu itura-ini mucii ringi ni undu wa kugeria gukorwo kwina thoni ringi ni muciari wikite giko ta kiu makageria gukunika maundu ta macio. Na by the time report teno irakinya kwi borithi gwakorwo ningi kahinda ni gaikarangite ona evidence iria ingikorwo ikioneka igakorwo tiginyaniru na kaingi ru blame icoka guikirio muthigari no twika police officers matiaruta wira ona njira iria yagirire no ngitueria wega ni ati mahinda maria makoretwo maundu ma magikika na kanya karia mundu arakorwo akinyirio report yo station wakorwo ni hana kaundu gatanathie wega hau. So turageria kurehe community hakuhi na borithi mamenye ni atia tungika na ihenya muno na uhoro nginya ningi ukinyia andu ta thibitari na kuria kungi na department icio ciothe tugacirehe handu hamwe niguo tumenye tungikorwo tukiaraniria kuhakikisha ati victims kana survivors get their rights, they are attended to o wega uria kwagiriire, perpetrators are brought to book. Ona ningi ni tuonete rimwe na rimwe wakorwo mundu na andu ake ni mahingicana maundu make mucii na muthuri ni akwenda kuigirirwo ni ekite kana ndekite. We also want to make sure utigakiye na mundu gukihingirwo na njira itagirire. Wega muno ngurengeraniria na mugwatite miwingi avatwambirite na marito maku ringi ni tuonaga nginya mwingi maundu mamwe manekika kuria Matuura-ri ni maturaga kwiyumiria na kuripoti maundu maria ringi ko matiramenya ni ari kumangiaria nao no maundu muringi undu ucio ngo muratanya gukora mukiuthiria ati na ringi twambirite na marito maku na ruvonge ruria rurutira wira. Nie marito makwa mbitagwa Doris Namu na ni muteteri wa ivoto cia umundu thiini wa kaunti ino ya Embu. Ya ni tuonaga thina kuria Matuura-ri maundu manekika mwingi no remagwa ni kuthii ku report kana nduramenya kana ndwina umenyo wa kuria mangithi gukora makiripoti ringi andu acio murathomithio muthi muratanya kumera ati uria makavota kuretana kukorethia mwingi maundu mau ati andu aya turathomithia muthenya wa muthi ni aria atongoria na kuu thiini wa mashinani kana Matuura-ri na ni turageria kumera report iria magukorwo makithoma kana kithomo kiria makugia thiini wa kithomo kio muthi mundu ndagakire na kithomo kiu athieke network na kuu Matuura-ri amenyithia acio engi kuria magirire kwambiriria ku report undu niguo kivoto kia mundu gikorwo gikivinga. Wega muno ngurengeranirira na mutemi wingi na mugwatite wingi. Sijui kama unasikia Kiembu kama tuzungumze tu kwa Kiswahili. Labda tuanze kwa jina lako. Labda nimesikia kwamba ukizungumza pale kwamba wakati mwingine kuna kosa ule ushirikiano. Labda ni mizo gani unaotoa kwa washikadau wote ili kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba haya mambo mnayozungumzia leo yanazaa matunda? Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Maina kutoka shirika la International Justice Mission. Kama unavyosikia jina justice ni mambo ya haki ya waliodhulumiwa. Na jambo kuu lenye linaonekana haswa research zikifanywa ni kuwa there are a lot of injustices that are occurring because of lack of corroboration of evidence. Tunakosa witnesses, tunakosa unity, and the meeting today where we have people from police, the state criminal justice actors, the police, the community leaders, prosecution, have representation from prosecution, from the commissioner and all those.
we are working to see how can we people collaborate, that synergy to help bring justice, because once a victim is violated, they become traumatized. Na hii trauma ni jukumu la kila mtu tuensure watu wetu wamepata haki yao. Tuensure ya kwamba ukisikia maswali mingi, tusiulizage kwa nini maswali mingi kama ya polisi. Maswali hiyo ni muhimu ili kuonyeshana the real offense that occurred. Na hiyo maswali itasaidia kupatia strength to the case, to the evidence, na hiyo evidence itasaidia successful prosecution of cases in the courts of law. Okay. Thank you so much. Asante sana nwegwa nigutigirira ati wa mundu ogwonthe uri itete mugwati temika na mundu ina mugambo kwa Matuura ari mundu ina itio ciake kana mundu ina wigiririki wa gutigirira ati ivoto cia mundu itira unangwa na undu umwe kana nginya ugitiri kuria no ramata no rabata kuruta mugambo wake kana marabata gukaka mwana gutigirira ati mundu maria maravutia andu matiganite maria maravutia andu kuria Matuura ari na marabatara gukorwa makivesa no kivoto kiamo matira twika makurira nthi na koguo ni wito uria maratigirira ati mangitu kuthomithia andu aya macoka kuria Matuura ni makorwa makiciara matunda kuma guku kaunti ya Embu niracokia moro kuwe Gĩcumu ni Abita Dennis fundi Negatho fundi ni ndo ripoti yo kuma kuria kaunti-ini ya Embu. Kuma hau tuguthukia mwe kwa nginya kuria mwena wa Gĩcũa-inĩ na kuria kiungano gia gutetera ihoto cia umundu kia Human Rights Agenda kana huria no githiete na mbere na guthomithia muingi maundu ma uria mangithemana na ngoi cia kimucii na mathomo maya ni imwe ya mibango iria thaganitio ni ikundi citiganite cia gutetera ihoto cia umundu na iria igukorwo igithie na mbere gwa kahinda ga thikũ 16 ciukite. Ndegwa Gathũngũ ni mwandiki witu kuma kuria Gĩcũa-inĩ. Ndegwa tumenyithie makiria ciegie ihoto cia umundu. Thank muno kuria wa Gĩcumu wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena uyu wa Gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV iramurika giikaro kimwe kira gicokaniriirie anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu o ndumwe na thirikari cia kaunti mwena uyu wa Gĩcũa-inĩ kuria maunanire njung'wa niguo makorwo makiaririria na kwaririria maundu maria hihi mangitacukio niguo kuhurana na ngui kana ciiko cia uhahami kuri ciana na makiria ciana cia airitu mwena wa Gĩcũa-inĩ tukiririkana ati ciiko ici ni ithiete na mbere na guthunduka na njira nene na makiria thiini wa icigo iria ire thutha thiini wa maundu megemaine na uthii wa na mbere na ni ngwenda twaranirie na amwe aria mekinyetie thiini wa kigomano giki hihi makorwo magituthathaurira uhoro uyu ngwenda wambiririe na maritwa na hihi ututaririe uhoro wigemaine na kigomano giki. Maritwa njitagwo Diana Muthoni Boy, ndutaga wira na gikundi gia andu anini gitagwo Stretchers Youth Organization kimwena wa Changamwe cha ani specifically. Muthenya uyu wa mundi tuyaba gutugi celebrate, we know tukoretwo tugi celebrate 16 days of activism na today gukorwo ni muthenya wa 13th tuyaba tukinyitanira na andu aria anini ikundi ngurani cia Mombasa County tugisizitiza kana tukithomithia andu uria mangihota kuvurana na maundu ya ma gender based violence against women nikio tuyaba muthenya uyu wa mundi. Nituonete mwana wa kairitu mwena uyu wa Gĩcũa-inĩ na makiria thiini wa icigo iria itathiete na mbere o ndumwe kana slums iria i mataoni-ini makigumirwo na njira nene muno ni ciiko ici cia kuhinyiririo kana thuruma. Hihi muhana gikundi kia mbeu njithi ni maundu mariku mukorwo mugikirira muno makiria niguo gutetera mwana wa kairitu o ndumwe na mwana wa kahii? Undu wa mbere ni gukorwo tukimathomithia ona maundu ara macangagira makiria muno gukwa magikinyira those deep places onda so tugakorwo tukigeria ku involve aciari tondu mostly aciari makoragwo makikorome a part of this and also mwana wa mwana kionake ni akoretwe in the forefront ya gukorwo akionekana angikorwo akithomithio na keno akivote kuthomithia the community kumusi na kuthutha. Yes, kogo ni tukiretwo tukithomithia andu tugipass the information tuki-involve andu anini both gender mwanake na mwiritu na aciari at the same time. Asante sana. Tusikize mwingine hapa, utaanza na majina na pengine utueleze pengine ni mikakati gani itakuwa ikiwekwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wanaishi katika maeneo ambayo hayana maendeleo wamepata ile tunaita justice. Asante sana. Mimi naitwa James Atito, pia nafanya kazi na shirika la Stretchers Youth Organization. Na kulingana na swali lako ni kwamba tumeanza
tangu 16 days of activism ianze tarehe 25 Novemba, tumekuwa tukitembea katika sehemu mbalimbali nyanjani, maeneo za kule mashambani, tukihamasisha jamii. Jinsi ulivyoona hapa hivi kuna mchezo ambao ulikuwa unaonyeshwa. Tumekuwa tukitumia michezo kama hii kuhamasisha jamii, vijana wa kiume na wa kike pamoja na watoto. Tunajua saa hizi ni msimu wa holiday. Tumekuwa tukileta vijana katika maeneo mbalimbali tukiwahamasisha ni jinsi gani wanaweza wakazungumza masuala haya ya gender based violence pasipo na kuogopa kikamilifu, ili tuweze kusaidia kupunguza dhuluma hizi ambazo zimekuwa zikienea mitaani. Pengine swali langu la mwisho juu ya wakati uwe mfupi wa maneno. Tunajua ya kwamba mtoto ambapo anapata dhuluma na pengine haki lazima ipatikane. Kuna idara tofauti za kiserikali ambazo huhusika, pengine kama polisi ama mahakama. Pengine wito wenu kwa hakikisha ya kwamba justice imepatikana kwa watoto ni lipi, katika ukizingatia swala la koti na polisi? Naam, tumekuwa tukihamasisha vijana ama watu kwa jumla, wakati jambo hili la violence linafanyika wasinyamaze. Na first point contact tuko na paralegals ambao ni wanasheria wadogo, hawajatimu katika university, lakini tumekuwa tukiwaeleza waweze kurefer hizi cases. Aya, na twambe turenge ndegwa nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha na kũrĩa Martha Karũa ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa mwaho wa Azimio araheana ndũmĩrĩri ĩgĩmaine na mĩario ya bipartisan na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthikĩrĩrie. The doubling of the fuel levy and the housing tax, among other things. Yet the KK regime bulldozed the act through parliament, ignoring the voices of Kenyans and turning public participation into a mere ritual that doesn't give results. The compulsory housing levy is no more than a slush fund to benefit privileged entrepreneurs, entrepreneuring aristocracy, and which the High Court has actually declared unconstitutional. This is a classic example of the KK or Ruto regime prioritizing crony interests above the priorities of citizens. The numerous punitive taxes that leave many Kenyans with negative payslips and negative balances for business, forcing many businesses to close and or relocate to the business-friendly environments which include our neighbors. The hike of electricity and fuel prices is a thoughtless tactic, bearing in mind that energy is a primary factor of production, whose ripple effect reverberates across the entire economic spectrum. Food and other essential goods keep rising as a consequence of the high cost of production. Jobs have been lost as a result of suffocating taxes and levies to both employers and employees. The Federation of Kenya Employers estimates that over 70,000 people have so far lost jobs. Mind you, this does not take into account jobs lost in the informal sectors. This is horrendous, especially considering the unprecedented high levels of unemployment in the country. Instead of ensuring an enabling environment for business to facilitate creation of jobs, Mr. Ruto keeps promising Kenyans jobs in other jurisdictions in an attempt to justify his insatiable appetite for travel in an economy that is on the precipice of collapse. Education is becoming inaccessible to many due to increase in fees for secondary schools and demands on primary school parents to co-fund the hastily implemented CBC. Free primary and free secondary was meant to widen access to learning for all children at the two levels and inclusion as well.
With poorly funded education sectors, access is declining, thus eroding the transformational gains achieved by the late President Kibaki and which was sustained by former President Uhuru. Unfortunately, even university loans that were previously accessible to all and which a majority of leaders, including myself and Mr. Ruto himself, were educated on, he has opened doors for discrimination. Remember, discrimination is against the Constitution. Contrary to the Constitution, he has introduced an opaque criteria for choosing who deserves the funds. Once again, access and inclusion for university education for the vulnerable has been compromised. Access to health is already in critical jeopardy and remains very threatened by the so-called reforms of the National Health Insurance Fund. While access to essential services is severely compromised by inadequate funding, Mr. Ruto and his KK regime has a bloated workforce in cabinet and other high-ranking state offices to reward cronies. Money is being wasted in extravagant and unnecessary foreign travel. Imagine cio nĩ mathakaro agĩkĩheana ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri wĩikarĩte na gũkĩruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩragĩtwarithia na mbere. Kwa ndagĩka ĩno hau nĩho tũgũkinyia mũthia tabarĩra ya Ndurumeni Matũra-ini. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũcemanie wega cikĩhanda mũnyugĩ thaa 7.